na njira nene muno na mutumia marathie bururi wa India na marathondekwo na mwana uyu riu ena ugima mwega wa mwiri na ni egutuurira ngai kwendogeithia andu aya no macokerie ngatho tondu andu aya na ngime online ngime YouTube ngime Facebook nio magutumiire siringi 50 igana magana mere makirugama ithenya riaku Mwathani agocwo kanitha ngai akumio nie njetagwo Faith kana mama Tamara Tamara niwe uyu wi haha kana gaka kagiire na thina thina waini kario kanini gakirwara gugikinya handu gugituika dange survive no iniri akererutirwo ekirwo ringi ekwo transplant yaini na rwari rugendo rwari rurito muno no through compassion kana gaka ni maumirira ma kuiguirwo tha through Pastor Ben Pastor nie diramuona eko Pastor kana gaka tiganiwe kahetwo mieri 18 gatingia kiririe hau No thaisi mwana uyu arorete gukinyia miakena. Na riria twiregaine na pastor kana gakona gatiathiaga na ari na hakuhi miaka 3. Nie gweterera ndetereire mwana uyu etware ihinda ria miaka 2 mieri 10 na thiku 9 niguo mwana uyu akanyukirie akihana tarabia gwitwara. Uwe imagine we tamushiari wa mutumia ni wageire mwana yani kuma mwana uyu waciarwo process muturire wake okoretwo we muturire murito no ni kuri ngai wa ihinda ringi through Pastor Ben mwana uyu umuthi we muoyo mwana uyu arorete gukinyia miakena Mwana uyu thaici ni arambia gutamuka ciugo uguo ni aguthia akiaragia na ni ekwaria na ni eguthie thukuru no pastor hena gathina Tamara riria iniria keria tene tondu ritia niria heaga mwiri pressure muno ni gwakinyire handu rigituma mikiha yake ya thakame ikiarama Yarama ekwo transplant niene ni damuheire ini na muthenya wa Sunday ni datumire pastor tofisha twake kumo riari mbere maitho make mahanaga diu igemwe moro na guhe ina madam we haha maitho ma mwana uyu mahanaga ngue no yero mwiro wake wothe wahanaga uguo No umuthi uyu ngirora maitho ma Tamara ni mahoiti. Tamara arahuthira iniri yakwa. Thaici ni miaka 2 kuma ndimuheini twathire thieta ithue ri riakwa rigitinio nuthu ngitigwo na nuthu nuthu iyo niyo ara survive nayo na so far ni ifomete uria ini ndibatie guikara. No riu pressure mikiheo ya ya tuikire iyo yaramire riu igatuma akabreed kuhede arwarite itanamenya akabia kwa gutahika thakame na guthie kioro kina thakame riu ga imagine kuria guothe tumite na gugituika mikiheo ni igutumwo no ndetumitwo no ndiretekia ngai onake ngai mwenyewe no amitume kana heane besa either sia gucoka India ethie tumirwo kuo kana ngai tu no nie ni joy ngai ni ekuyonania tondu ndire ndamwita kaga gwitika ndire ndamuthaitha kaga kuigwa guthaithana gwakwa nie ni ngatho ingicokia na ngamuhoya muno ni thomaga Tamara ndimuthomagira Psalms 91 na ndimwikiraga kirathi kimwe na Pastor Ben ngamahitha wihitho-ini wa uria uri iguru muno ni maundu maingi muno maraumirira Pastor akahorwo mwena uyu akarorio
mago kirira no mari asio mamu kagirira maririkanage kuri andu macokaga maruine mao magathaithanirira pastor nie tigane pastor mwana uyu nokoro igia thikire tene no kugerera guoko gwa compassion kuigwirwo tutha nie ndiari na milioni 5 ona dingia cionire na nikwari na iremithia nyinge muno ciaingagirira no pastor ni okire nie rire ndonire pastor ndetikirie ati mwana wakwa nie gutura nie guthondekwo na nie kuhona ungirora kabica karia wirorere ritho riu ria mwana ucio ahana atia ndakuraga thaici ni hindi uguo anine nie muturire wake riu ndiwoyaga tari hindi ena miaka 2 tondu ekwo transplant hau ni hwambiriirie gukura maundu make makihana ta marambia guthie na mbere no ngai akoretwo ari umwihokeku every month ni ndimutwaraga clinic Kenyatta na itari na ciringi 15 ndingimutwara mwaka mwaka dawa iria huthagira ahuthagira dawa cia almost 150 no ni kuri ngai matuini tondu ndari etikira mwana uyu age dawa ndari etikira ona koro rimwe kiriniki nere magaguthie ona ndatiriri ngikonda atiriria maita meri ngai no acokaga gatema njira na ngamutwara na gathia karorwo uguo mwihoke tu ngai ni tondu wahota kwihoka mundu wa thi akurekererie nie riria ndethaga mbeca gutiri handu itathiete ngietha milioni 5 ini ndari nario ria kuhe mwana uyu no ndiari no hoti wate ini riu ringiuma hari nie atia rihonokie mwana uyu no muthenya uyu wa umuthi kugerera pastor Ben compassion we utaburukagia guoko gwaku hinderia wona mundu wina thina ukamuhe siringi icio 5 ni ciahonokirie Tamara siringi ciaku 10 ni ciahonokirie Tamara na ni hoyagira mundu wothe muno wataburukirie guoko gwake agituma mwana uyu ature muoyo ni undu wa siringi ciaku 5 10 mirongo 5 ngai uri uturaga muoyo angirotura rathimite mawira ma moko manyu angirotura amwararamiirie mihaka na mwikage maundu mega mahinda mari mothe amen no ngikana korwo wi hatikaini ukaririkania ngai ati taririkana nindahonokirie muturire wa baby Tamara na ngai madakaga gukuigua thank you muno pastor na family yaku na kanitha wa JCM aduo the thank you amen kitohore Jesu ituruhire mukuria kwa jira gitio bishop ukihoere kana ga kakari ukigogona ini na ni jenga ini akurathima kitohore wa bishop ruhirwega amen bwana asifiwe no irimwe nimuriragia mundu kidogo todo limone de uragia ciuria adu ni kuona matonaga wega ona umwe twaneka ona hede kidia rita hiramu aga ni tugutiga maundu maya magutaithagia mundu ina thina hiramu aranjira revu maundu macio no magutuaga we todo limwe ni ndigagwo hihi ni andu matari maitho makuona wega ona umwe uria mundu angika waigira mitandao ini ukarigwo ni kiandu marakuria ukariganirwo ukaririkana matiri maririkana kaundu dane katukamwe kega mwana uyu riria ndathire kwa mutumia uyu kwao ni kadara mutumia ndakorire aigatetwo nginya ni ateti ofisi ciao ona muteti umwe waumire giteini ni neiba yake gutiri kindu kingi matigetie tiga hihi medie mugunda wao na mwana uyu hindi iyo ahetwo mweri na kindu ni ndagitari akerwo akiria hau riu mutumia we hariria guthika mwana uyu haria ndathire gikora kaigitwo gwiciria mwana uyu nda yake yari nene gukira ya mathai haria kana akagaigitwo ritho ria mwana uyu riahanaga nguo ino ina miri riari ria yellow ginya kanya muga kairu kari thogationekaga mutumia uyu wabataraga milioni 5
rwari rugendo ruritu muno haria twakinyiria milioni 3 na nuthu ngimera mabe mathie India mwana thondekagwo ni ndigwo na guku ngihanga ti mutumia wakwa ni ona tutisiaraneirwo nake no ngimwira thie ni ndigwo ngihanga ndatigagirwo ngihangira mwana ona tutari abari imwe gutiri handu itathire ngietha besa icio na gaya giteithia me ku India tondu mathi gwiko operation o ningi acokira kirwarira oku riria ri hida iritu muno ugiro horo wa ciringi milioni 5 no we ciricio ni besa cigana we ungitio muthenya umwe na ni ngwenda guthaitha andu aitu and especially agikuyu na huthire ciugo ici korwo he ruriri rwiki unuhu rwetagwa gikuyu korwo he ruriri rutari ngatho ni agikuyu na korwo he ruriri rwi kunyitanirira rungienda no agikuyu mwana uyu ni njwe kwihinda akeragwo kwari muthuri muna watumirio gatura muoyo atigetie thiku nyinyi muno aje kunyita rugano rwake utumio we India andu maingirire nyumba yake magifunja to naikarire muno makiya indo ciothe riu ningi akiuma India riu ni kwambiriria maisha ringi tondu mathiete na muthuri wake niri ari hida iritu muno uyu mutumia ari mutungu kaire gwire Helen ari kwa munono kugucinda uyu ni thina wa mwana uyu wake andu aria mutari thina cokagiri ngai ngatho muno we uciaraga ciana igakura igathi nginya thukuru itari cia kurugamia handu muturireini riria twetha kuria mwana uyu kurutaini twathiurukirie mutumio mathibitari na ira muni ukona muoyo ona ndigagwo urema gukuhunjia niki twathiurukirie mutumio thibitari ciothe meko mathimo ni mutumio wonekire ni wongehe mwana wake ini riu nie ndi guku ndahoya mahoya meri tondu uyu naingirio thieta ini riake rire ngona gatagati nake uria urekirwo nake ari uthieta ngahura WhatsApp ya nyina wa Tamara muthuri wake akanjira mati marauma thieta ugatara mathaa meri matatu mana thiku inya me thieta sometimes tigai gutuhuraga tuhoyagirei na tondu bloggers aitume guku na andu aria mekiraga TikTok tigai gwikiraga haria mukuonera comments turumo ikiragai ta nigetha gukoneka ijiri no turahujia kuiguanira tha niraruta wira na he undu ngwenda kuga tigai kuhuraga andu anyu aria mari influence no gukorwo karitwa gaka ndinako he ofisi ngitonya nguonera wa gwika karitwa gaka ndinako no gukorwo he andu ingithie ndugame ni tondu wa karitwa gaka uiguo tigai kuhuraga andu aria mari influence through my influence riu twina mwana ugutura muoyo na hetwo thiku cigana ona mutumia uyu amuthike ningumuhoera ngai amuturie mutari mathina nigetha muteithagie na mukanyitirira andu aria mena thina riu mwana uyu acoketio moko-ini makwa ndimucokie India mwana uyu murona uyu uyu at her age ena murimo wa sukari kana gaka kwe hindi arang'ang'atharite uyu atakumenya mwana uyu ni agiire murimo wa sukari riu ni gwerirwo ni sugar levels ithire thi tondu nake anduire murume o kaundu kahanika reverend riu nani ni ndakiharirie riu mwana uyu ndenda kumucokia India nigetha athie atumwo mikiha tondu gutuikite ndangitumirwo guku na twaneana ripoti yake dagitari ya India marauga ndakageri kuhutio kava macokerio
wirocio wothe uri moko ini makasisi wanyu oyagirai tu na niga huthira karitwa kana ndina kona kuri ngihota gutonya taru umuthe magirire bia cia dawa matire bia cia dawa matire bia cia clinic na mokire mu mateithie na ndenda mu mahe bia cia dawa na ni ngwa bereria Bwana Yesu asifiwe sana eh Nili na giri kumi. Mudu ina giri ya kematano make dehera ya. Tuhe mutumio yu. Beza siya dawa. Na siya guthi kliniki. Kamuila menye ure ya gweka. Menye muano yu ure ya gushoka. Fururi wa India. Tueke namba yake hapo kwa TV. So that our online church. Mungu wabariki. So that our online church. Wapatiane pesa. Chukua namba ya Mama Tamara hapo. Thank you, Brayo. God bless you. Mungu awabariki. Ya mradhime. Utugato niguo otuma asiani. Thank you, Mr. Mwangi. Thank you, Mheshimiwa Madhai. Thank you, Pastor Frank. Asanteni. Thank you, Dama. Asante, Pato. Mungu awabariki. Ya mradhime. Weka namba ya Mama Tamara hapo kwa screen. Besa ili ya siku wanaka wana magethie India. Ito ni togoti goto kehangia. Tono kwa mwano turaho noki ya kahikio ni murugu. No kwa wikalite haunanewe turaho noki ya daughter in law. Amen. Mungu wabariki JCM. Na motikana tige. Weka siko siyada. Thank you Mika. God bless you. Ya muradhime. Mungu wabariki. Ya Roho mradhima, Mungu atende mema. Kaya mradhima. Mama Chris, Bwana asifiwe. Na ni uko koga hivi adu, na naigwa kanitha no age akwanyu America. Eh? Kai, ah Becky, Mungu akubariki. Ni ukire kanitha. Mungu wabariki sana. Okay, okay, mweki itie nigetha to hiyo hie. Amen. Kai wa moyo aro murathi. Wow, awerua sante sana. Ni atuongerera ngiri 10. Nataka uweke namba ya Mama Tamara hapo kwa screen so that our online church will also give something. Tuone kana mwana huyo tukota kumwekera ndege. Onokone next week. Ado aguthi thibitari gukwa thio rimwe India. Nigetha hau hatigarite turikirie mwana huyo. Amen. Kayule awali.